Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa wĩruti wa lesson ya kiumia gĩkĩ. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ harĩa tũkoretwo tũgĩcemania o kiumia gũthikĩrĩria uge wa Ngai kũgerera Bibilia. Tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbara nene. Mbara nene nĩyo The Great Controversy ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthomwo mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ. Ũguo nĩ kuga April, May na June mwaka wa 2024. Ĩno nĩ lesson ya 11 na ĩrathomwo tarĩki 8 nginya tarĩki 14 mweri wa June mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ mbara ĩrĩa ĩroka. Mbara ĩrĩa ĩroka. Atabarĩri na athomi aku nĩ Esther Wanjikũ na Mũratha wa Mũgane. Ngũkwĩhokera ũthikĩrĩria mwega, nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ we mwene hinya wothe na wega wothe, nĩ ngatho nĩ gũtũhe kahinda gaka tũigue ũhoro wa mbara ĩrĩa tũng'etheire. Tũhotanĩre no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ, owe mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 8 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mbara ĩrĩa ĩroka. Mbara ĩrĩa ĩroka. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7, kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9, kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12, kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11, kũguũrĩrio 13 mũhari wa mbere na wa 2, kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 3 nginya wa 5, kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 na kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa 11 nginya wa 18. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo icio tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 17 mũhari wa 17. Ugaga atĩrĩrĩ: matherie na ũma waku, kiugo gĩaku nĩkĩo ũma. Kwĩna macini ya ũrigitani ĩtagwo biochip kana verichip ĩiganaine na kabegũ ka mũcere ĩngĩkĩrwo mwĩrĩ-inĩ wa mũrwaru. Biochip ĩno ĩkoragwo na ũhoro wothe wĩgiĩ ndwari ya mũrwaru ũyũ, ũrĩa ũngĩcoka ũrorwo na macini kana scanner ĩrĩa ĩngĩmĩona yagererio igũrũ ya harĩa ĩkĩrĩtwo. Akristiano amwe mamĩonaga ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa mũbango wa kũrehe rũũri rwa ndamathia. Kũrĩ angĩ rũũri rwa ndamathia rũkoragwo rwĩ kũndi iria ikoragwo igũrũ wa mĩkebe ya irio, kana namba cia kĩriga iria ikoragwo igũrũ wa noti cia $, iria ciĩrĩkanaga ciaturanĩrwo ciũkaga 666 kana 666. Kũrĩ akristiano angĩ, ũndũ ũyũ ũkuruhanĩte na arũmĩrĩri a masoniki, Illuminati, ndege njirũ cia gĩkundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri nĩkĩo UN kana United Nations, kana gĩkundi gĩkĩ kĩo kĩene kĩa United Nations kana ũrũmwe wa mabũrũri. Muoroto wa lesson ya kiumia gĩkĩ nĩ kũguũranĩria mbara ĩrĩa ĩroka ĩgiĩ ũthathaiya. Saitani nĩ akageria kũrũa na hinya wa Ngai na njĩra ya kũhũthia watho wa Ngai. Mũno makĩria, Thabatũ nĩyo ĩgatuĩka kĩhumo kĩa mbara ya thĩ yothe ĩgiĩ ũthathaiya. Saitani amenete Thabatũ tondũ nĩ amenete Mũmbi. Nĩ akahũthĩra gũtindĩkĩrĩria, kũhinyĩrĩria na hinya kũnina wĩheani witũ kũrĩ Kristo. Nĩ gũgakorwo na ngucanio ya wĩtĩkio igũrũ rĩa mũthenya wa ma na mũthenya wa maheni wa ũthathaiya. Ũndũ wa mũico ũrĩa Ngai oragia nĩ wĩhokeku kũrĩ Kristo, ona kwĩna mĩnyamarĩko, ndũgamano, kuohwo njera na gũtuĩrwo gĩkuũ. Lesson ya kiumia gĩkĩ ĩratĩtĩrithia igũrũ wa hinya wa Jesũ gũtwarana na ithuĩ hĩndĩ ya mbara ya thĩ ya mũico.
Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 9, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ Mbara ya mũico ĩrĩa ĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Mbara ya mũico ĩrĩa ĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Ndũmĩrĩri ya ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ makĩria ya marũũri, nyamũ ng'eni na mbica irĩ kĩriga. Nĩ yaragia igũrũ rĩa ũma wa tene na tene ũrĩa waheanirwo kũrĩ rũciaro rwa mũico nĩ Ngai ũrĩ wendo mũnene. Mbara gatagatĩ ga Kristo na Saitani yambĩrĩirie matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũthathaiya. Ĩgakinya gatũrũ kayo ka mũico igũrũ rĩa ũthathaiya. Mũthikĩrĩria, rĩu tũkũringithania icigo ici: Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7, Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9 na Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩyumĩrĩtie mũno wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mbara-inĩ ĩno ya wega na ũũru? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 7. Ugaga atĩrĩrĩ: agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgooce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maaĩ. Naguo mũhari wa 9 ũkauga atĩrĩrĩ: nake mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio angĩ erĩ akiugaga anĩrĩire atĩrĩ, mũndũ angĩthathaiya nyamũ ĩyo o na mũhianano wayo, na agĩe na rũũri rwayo thiithi-inĩ wake kana guoko-inĩ gwake, o nake nĩ akanyua ndibei ya mang'ũrĩ ma Ngai ĩkĩrĩtwo gĩkombe-inĩ kĩa marakara make, ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Mũthikĩrĩria, nĩ tũthome Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11. Ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani Ngai witũ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgoocwo na gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo, amu nĩwe wombire indo ciothe na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku ikĩgĩa kuo na igĩikara o muoyo. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩyumĩrĩtie mũno wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mbara-inĩ ĩno ya wega na ũũru? Ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio ũthathaiya na ũũmbi nĩ inyitithanĩtio. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7 ũtwĩraga tũthathaiye Mwathani wa thĩ yothe. Ĩng'ethanĩire na rũgano rwa ataaramu a mathomo ma tene rwa ũrĩa mũũmbĩre wa andũ ũthiĩte ũgĩcenjagia mĩaka mĩingĩ, rũrĩa rũiyũkĩtio nĩ thĩ na njĩra nene karine-inĩ 2 hĩtũku, Thabatũ nĩ kĩririkanio kĩa mĩndĩ na mĩndĩ kĩa ithuĩ tũrĩ aũ. Nĩ thiaga na mbere gwĩkĩra hinya atĩ twĩ ciũmbe na mũũmbi witũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũheo ngoro na ũthathaiya witũ. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga Saitani athũũre Thabatũ mũno. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 na Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: gũthathaiya mũũmbi gũkinyanagĩra atĩa mũico-inĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17. Ugaga atĩrĩrĩ: Ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio, ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 ũkauga atĩrĩrĩ: haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Mũthikĩrĩria, gũthathaiya mũũmbi gũkinyanagĩra atĩa mũico-inĩ? Gũthathaiya mũũmbi na njĩra ya gwathĩkĩra maathani ma Ngai kũng'ethanĩire ĩmwe kwa ĩmwe na gũthathaiya ndamathia. Ngai nĩ agakorwo na andũ a matukũ ma mũthia arĩa meheanĩte kũna kũrĩ we, thengia ya ũregani ũrĩa mũnene mũno na mĩnyamaro ĩrĩa mĩũru mũno yanonwo history-inĩ. Ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy page 605 riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩ gũtĩĩa Thabatũ ya maheni nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa bũrũri mũgarũ na rĩathani rĩa 4 gũgakorwo kũrĩ kwĩhĩta kwĩheana kũrĩ hinya ũrĩa ũreganaga na Ngai,
Gũtĩĩa thabatũ ya ma gũgĩathĩkĩra watho wa Ngai nĩ ũira wa kwĩheana kũna kũrĩ Mũmbi. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14:12 ugaga arũmĩrĩri aya ehokeku a Kristo nĩ magakorwo na wĩtĩkio wa Jesũ. Wĩtĩkio wa Jesũ nĩ wĩtĩkio mũrikĩru mũno ũũ atĩ nĩ wĩhokaga ona ũtekuona. Nĩ ũmagĩrĩria rĩrĩa ũtarataũkwo. Nĩ kĩheo kuma kwĩ Jesũ kĩrĩa twamũkagĩra na wĩtĩkio, na nĩ ũgatwarana na ithuĩ hĩndĩ ya mbara ĩrĩa ĩgoka. Thabatũ ya Seventh Day nĩ rũũri rwa Ngai arĩ we Mũmbi rũriku mũthingi-inĩ, ũũ atĩ kĩhumo kĩaguo nĩ Edeni yo nyene. Kwoguo kũgeria kũmĩgarũra ta ũrĩa Roma yekire, nĩ kũgeria kwĩgwatĩra hinya wa Ngai mũthingi-inĩ waguo, wa Ngai arĩ ta Mũmbi. Mũthikĩrĩria no ũrore ibuku rĩa Danieli 7:25. Rĩu nĩ tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ũma ũyũ ũtũteithagia atĩa kuona nĩ kĩĩ ũkareganwo naguo matukũ-inĩ ma mũthia? Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 10, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kĩagago kĩrĩa kĩroka. Kĩagago kĩrĩa kĩroka. Ũrathi wa rũũri rwa ndamathia wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18 ũtwĩraga ũhoro wa gĩkĩro kĩrĩa kĩũru mũno kĩa mbara ya Shaitani akĩrũa na Ngai. Kuma rĩrĩa Jesũ akuire mũtharaba-inĩ, thũ nĩ ĩmenyete atĩ nĩ yahotirwo, no nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra ĩkahobanĩrio na andũ aingĩ o ũrĩa ĩkahota. Mũbango wayo wa mbere kambĩni-inĩ ĩno nĩ maheni. Maheni maga kũruta wĩra ĩgatũmĩra hinya. Nĩyo ĩrehete watho wa atĩ mũndũ o wothe ũkũrega gũthathaiya ndamathia kana gwĩkĩrwo rũũri rwayo nĩ ekũragwo. Kũnyamario kwa ndini ti ũndũ mwerũ. Gũkoretwo kuo kuma rĩrĩa Kaini oragire Abili nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa Ngai. Jesũ augire ũndũ ũyũ nĩ ũkahanĩkĩra ona etĩkia. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici. Johana 16:2, Mathayo 10:22, Timotheo wa kerĩ 3:12 na Petũrũ wa mbere 4:12. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wagereire maũndũ marĩkũ na makonainie atĩa na kanitha wa Kristo wa matukũ ma mũthia? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 16 mũhari wa 2 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nĩ makamũingata kuma thunagogi-inĩ, na ihinda nĩ rĩgakinya rĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa ũkamũraga inyuĩ agakorwo agĩciria atĩ agĩka ũguo nĩ Ngai aratungatĩra. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 10 mũhari wa 22 riugaga atĩrĩrĩ: andũ othe nĩ makamũthũũra nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya hĩndĩ ya mũthia nĩ akahonokio. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ: mũndũ o wothe ũrĩa wendaga gũikara thĩinĩ wa Jesũ Kristo, onake nĩ arĩnyariragwo. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa mũico tũgũthoma Petũrũ wa mbere 4 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ: endwa akwa, tigai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũragerio namo, tarĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. Mũthikĩrĩria, kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wagereire maũndũ marĩkũ na makonainie atĩa na kanitha wa Kristo wa matukũ ma mũthia? Rũgano-inĩ ruothe rwa ũkristiano kuma o tene, kũnyamario gwakoragwo kuo. Kwarĩ kuo hĩndĩ ya Roma ya arĩa matetĩkĩtie Ngai, no kwahanĩkire mũno makĩria hĩndĩ ya mĩnyamarĩko mĩũru ya akristiano arĩa metĩkĩtie kĩrĩkanĩro ya kanitha wa ihinda-inĩ rĩa gatagatĩ. Rũũri rwa ndamathia nĩruo rwa mũico kũnyitithania mũtararanda wa Ishua.
o ta mĩnyamarĩko ya hau kabere, nĩ rũthondeketwo ũndũ rũngĩhinyĩrĩria andũ othe maiyũkie mawĩtĩkio mana na mũtaratara mũna ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩruo wothathaiya. Ũrathi ũyũ wonanagia atĩ kũnyamario gũkambĩrĩria na mawatho ma thũgũrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra kana endie atarĩ na rũũri rũrũ. Mũndũ o wothe ũkũrega kwamũkĩra rũũri rũrũ nĩ agatuĩrwo ihera rĩa gĩkuũ. Maũndũ maya mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 13, mũhari wa 15 na wa 17. Shaitani nĩ araharĩria akristiano mekũranĩire kwamũkĩra rũũri rwa ndamathia rĩrĩa kĩgeranio kĩa mũico gĩgoka, na areka ũũ na njĩra ya kũmekĩra hinya metukanie mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩrĩ kũroneka ta thĩ yothe ĩrũmĩrĩire ndamathia ĩgegete ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 3, o rĩmwe mbica ĩno ĩgacenjia na kamera ĩkarora andũ a Ngai. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 nĩ ũtũheaga mbica ĩno. Ugaga atĩrĩrĩ: aya nĩo maathĩkagĩra maathani ma Ngai na wĩtĩkia wa Jesũ. Andũ a Ngai matũũraga mĩtũrĩre ya gwathĩkĩra Mwathani kana Ngai. Na wega wake, nĩ marũgamaga mekinyĩire rĩrĩa maũndũ mothe mamathiũrũrũkĩirie marathingitha. Rĩrĩa thĩ ĩrarũmĩrĩra ndamathia, o marũmagĩrĩra gatũrũme kũrĩa guothe karathiĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 4. Na hinya wa Kristo nĩ mahotaga mahinya mothe maicua-inĩ marĩa maikagĩrio marũe namo. Ta ũrĩa tuonire lesson-inĩ ya 9, ngucanio nene gatagatĩ ka wega na ũũru nĩ ũthathaiya. Ndamathia ĩhũthagĩra wara, na rĩrĩa waga umithio, ĩkahũthĩra hinya na kũhinyĩrĩria andũ meke maũndũ. Mũthikĩrĩria, nĩ na ihenya atĩa rĩu wĩtĩkagĩria maũndũ megiĩ thũgũrĩ maingĩrĩre ũrũmĩrĩri waku wa Thabatũ? Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 11, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ gũkũũrana kana kũmenya nyamũ, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Gũkũũrana kana kũmenya nyamũ, gĩcunjĩ kĩa mbere. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 13, mũhari wa mbere na wa 2, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nyamũ ĩno yumaga kũ na nũũ ũmĩheaga hinya wa gwathana? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 13, mũhari wa mbere na wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩona nyamũ yarĩ na hĩa 10 na mĩtwe 7 ĩkiumĩra iria-inĩ. Yarĩ na iraũni 10 hĩa-inĩ ciayo, na o mũtwe yarĩ na rĩĩtwa rĩa kũruma Ngai. Nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ, na magũrũ kana ithu ciayo ciahanaga ta cia nduba, nako kanua kayo kahanaga ta ka mũrũũthi. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩnengera nyamũ ĩyo hinya wayo, gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene, na ũhootani wayo mũnene. Mũthikĩrĩria, nyamũ ĩno yumaga kũ na nũũ ũmĩheaga hinya wa gwathana? Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩonanagia ndamathia ĩrĩ Shaitani. Kũguũrĩrio 12 kuuma mũhari wa 3 nginya wa 5 riugaga ndamathia ĩyo yageririe kũnina mwana wa kahĩĩ o rĩrĩ aciarwo, ũrĩa thutha ũcio wahuririo agĩtwarwo harĩ Ngai, o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Nĩ Shaitani warutaga wĩra kũgerera Roma ĩrĩa ĩtetĩkĩtie Ngai, ĩrĩa yageririe kũnina Kristo. Mũthikĩrĩria, ũhoro ũyũ no tũkũũrora ibuku-inĩ rĩa Mathayo 2 kuma mũhari wa 16 nginya wa 18, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa Herode amenyire atĩ nĩ kũhenio ahenetio nĩ athuri acio marĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa irathĩro, akĩng'ũrĩka mũno. Agĩathana kũu Bethilehemu guothe o hamwe na matũũra marĩa magũthiũrũrũkĩirie atĩ twana tuothe twa tũhĩĩ twa mĩaka 2 gũcoka na thĩ tũũragwo. Ekire ũguo kũringana na hĩndĩ ĩrĩa erĩtwo nĩ athuri acio atĩ njata nĩyonetwo. Na hĩndĩ ĩyo, rĩrĩ ciugo iria ciarĩtio nĩ mũnabii Jeremia igĩgĩkinya, rĩrĩa oigĩte atĩrĩ: mũgambo nĩ waiguirwo Rama wa kĩrĩro na kũgirĩka kũnene.
Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na ndangĩakirĩkire tondũ nĩ ciakuĩte. Thũ ĩrĩa nene ya Ngai na andũ ĩrutaga wĩra kũgerera ũteti na ndini nĩguo ĩhingie mĩoroto yayo. Ũhoro wa hinya ũyũ wa nyamũ twĩrĩtwo atĩ ndamathia nĩ yamĩheire hinya wayo, gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene na wathani mũnene. Ũhoro ũcio twaũthoma ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 2. Ũrathi ũyũ nĩ wacokire kũhinga mĩaka magana maingĩ thutha ũcio rĩrĩa mũtongoria wa Roma wetagwo Constantine athamire Roma na agĩtua Constantinople taũni ĩrĩa nene ĩrĩa ũmũthĩ ĩtagwo Turkey. Ũndũ ũyũ nĩ watigire mwanya wa hinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa hau kabere gĩa Kaisari kĩa itũũra inene rĩa Roma. Kwoguo Roma ĩkĩhe nyamũ gĩtĩ kĩayo kana itũũra rĩayo rĩrĩa rĩarĩ inene. Mwandĩki wĩtagwo Isaac Bacchus augire ũũ: nĩ kweheria gĩtĩ kĩa ũnene na gũgĩtwara Constantinople, Constantine nĩ athondekeire mũthikabu wa Roma njĩra ya kwĩyambararia igũrũ rĩa andũ othe a thĩ na igũrũ wa Ngai wa matu-inĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Prophetic Faith of Our Fathers rĩa Leroy Edwin Froome, peji 213. Kũringana na mwandĩki ũngĩ wĩtagwo Thomas Hobbes, wathani wa Popu no mũhiano wa wathani wa Roma ũrĩa wakuire, ũikarĩire mbĩrĩra yaguo wĩkĩrĩtwo thũmbĩ. Ũhoro ũyũ naguo wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Levithian, peji 386. Ũthuthuria mũbacĩrĩre nĩ ũguũranĩirie atĩ nyamũ ya iria-inĩ ĩrĩa ĩgwetetwo ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 13 nĩ hinya wa ndini ũrĩa umaga Roma na ũgatuĩka mũtaratara wa ũthathaiya wa thĩ yothe. Ũhoro ũyũ wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 3 na wa 4. Nyamũ ĩno ti mũndũ, nĩ gĩkundi kĩa ndini kĩrĩa kĩeheretie ũma wa kiugo kĩa Ngai, gĩgekĩra mawatho ma andũ handũ hakĩo. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 1 na wa 6, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩhũthĩrĩtwo kuonania hinya wa nyamũ ĩno? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 1 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩona nyamũ yarĩ na hĩa 10 na mĩtwe 7 ĩkiumĩra iria-inĩ. Yarĩ na iraũni 10 hĩa-inĩ ciayo, na o mũtwe yarĩ na rĩĩtwa rĩa kũruma Ngai. Naguo mũhari wa 6 ũkauga atĩrĩrĩ: nayo ĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩambĩrĩria kũruma Ngai, rĩĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake na arĩa othe matũũraga kũu igũrũ. Mũthikĩrĩria, nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩhũthĩrĩtwo kuonania hinya wa nyamũ ĩno? Bibilia nĩ ĩtaarĩirie kũruma Ngai nĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 mũhari wa 33 na ibuku rĩa Luka 5 mũhari wa 21, na mĩhiano ĩno ĩĩrĩ nĩ ĩno. Mũhiano wa mbere nĩ mũndũ gwĩtua kana kwĩĩta Ngai, na wa kerĩ nĩ mũndũ kuuga ena hinya wa kuohanĩra mehia. Igenyo ici cierekeirio Jesũ citiarĩ na kĩhooto amu we nĩma nĩ Ngai, kwoguo ena kĩhooto gĩa kuohanĩra mehia. Wathani wa Popu wa Roma nĩ ũrĩ maũndũ merĩ marĩa Bibilia ĩtaga kũruma Ngai: kuuga atĩ athĩnjĩri Ngai ayo nĩ marĩ hinya wa kuohanĩra mehia, na atĩ Popu nĩ arĩ mahinya ma Ngai gũkũ thĩ. Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 12 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gũkũũrana kana kũmenya nyamũ, gĩcunjĩ gĩa 2. Gũkũũrana kana kũmenya nyamũ, gĩcunjĩ gĩa 2. Handũ ha gũthathaiya ndamathia, andũ a Ngai makoragwo na gĩkeno kĩnene rĩrĩa mekũmũthathaiya we. Wathĩki wao umaga ngoro-inĩ ciao irĩ wendo.
nĩmeheanĩte kũrĩ we tondũ nĩmoĩ ũrĩa onake eheanĩte kũrĩ o. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13, mũhari wa 5 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua karagia ciugo cia mwĩgaatho na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ũhoti itĩĩna rĩa mĩeri 42. Mũthikĩrĩria, andĩka kana uge ũndũ ũyũ wonanagia nyamũ ĩno haha thĩ. Ririkana lesson-inĩ ya 4 tuonire atĩ Ngai atũheaga cabi ya gũtaũkwo nĩ ihinda rĩa ũrathi, nĩrĩo mũthenya ũmwe wa ũrathi nĩ ũndũ ũmwe na mwaka ũmwe. Ũhoro ũyũ twaũthomete ibuku-inĩ rĩa Ndari 14 mũhari wa 34 na ibuku rĩa Ezekieli 4 mũhari wa 6. Tũngĩhũra maita ihinda rĩa mĩeri 42 ĩrĩa ĩgwetetwo gĩcunjĩ-inĩ kĩu twathoma gĩa Kũguũrĩrio, tũmĩhũre maita na mweri ũmwe wa Ahibirania ũrĩa ũrĩ thikũ 30, cigũtũhe thikũ kana mĩaka 1260 ya ũrathi. Wathani wa Popu nĩ warĩ na hinya mũno kuma mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ. No rĩrĩa Bathiel ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ ya Napoleon anyitire Popu mwaka-inĩ wa 1798, ihinda rĩa wathani wa Popu rĩrĩa rĩarathĩtwo rĩgĩthira, na ũrathi wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio ũkĩhinga. Ũrathi ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 10 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: ũrĩa ũtongoragia ũkombo nĩ agatwarwo ũkombo-inĩ. Igũtha rĩa wathani wa Popu rĩarĩ rĩũru, no rĩtiaũninire. Kũringana na Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 12, nguraro ĩyo njũru nĩ ĩngĩahonire. Wathani wa Popu nĩ ũngĩacokire rĩngĩ thĩ yothe. Ũmũthĩ atongoria thĩ nĩ manyitaga Popu ũgeni arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa kanitha wa Roma na makamũcerera kaingĩ Vatican. Thĩinĩ wa thĩ ĩtarĩ na mũrũgamo, kĩharo nĩ kĩraharĩrio kĩa mũnene ũyũ wa Roma gũtuĩka mũtongoria wa mĩthiĩre wa thĩ ũrĩa ũngĩrehe andũ hamwe. Akĩarĩria andũ makĩria ma 15,000 mweri wa Juni tarĩki 6 mwaka wa 2012, arĩa matũnganĩte kĩharo-inĩ kĩa St. Peter's Square Roma, Pope Benedict wa 16 augire ũũ: Jumapili nĩ mũthenya wa Mwathani na wa athuri na atumia, mũthenya ũrĩa mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atarĩ wĩra, ena wĩyathi wa gũikara na bamĩrĩ na wĩyathi wa gũikara na Ngai. Rĩrĩa twarũĩrĩra Jumapili, nĩ tũkoragwo tũkĩrũĩrĩra wĩyathi wa mũndũ. Ibuku rĩa The Great Controversy nĩ rĩonanagia wega atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩgatongoria mũthenya ũmwe. Riugaga atĩrĩrĩ: arĩa matĩaga thabatũ ya Bibilia nĩ magatuĩrwo ta thũ cia watho na mĩtaratara, arĩa maremagĩra mawatho ma mĩtugo mĩega ma andũ na makarehe kĩagago na ungumania na magatũma thĩ ĩtuĩrwo nĩ Ngai. Aya nĩ magathitangĩrwo gũkorwo makĩmena thirikari. Ahunjia arĩa maregaga ũigĩrĩrĩki wa watho wa Ngai nĩ makahunjia igũrũ rĩa ũigĩrĩrĩki wa gwathĩkĩra mahinya ma thĩ ta mathurĩtwo nĩ Ngai. Nyũmba-inĩ cia gũthondeka mawatho na magoti-inĩ, andũ arĩa mathĩkagĩra Mwathani nĩ magacambio na matuĩrwo. Ũhoro ũyũ wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ peji 592 kana 592. Mũthikĩrĩria, ona kũrĩ hinya atĩa rĩu kuona ũndũ ta ũyũ ũkĩhanĩka rĩ, ta rora ũrĩa thĩ itũ ĩngĩgarũrũka na ihenya. Mogarũrũku maya magĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩa wĩgiĩ ũrĩa maũndũ ma ihinda rĩa mũthia mangĩtũhobanĩria na ihenya. Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 13 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ nyamũ ya kuma thĩ nyũmũ. Nyamũ ya kuma thĩ nyũmũ.
Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa 11 nginya wa 18. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nyamũ ĩno ya kerĩ ĩkoragwo na ũtiganu ũrĩkũ na ĩrĩa ya mbere ya ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa 11 nginya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa igĩrĩ ciahanaga ta cia ndũrũme na yaragia ta ndamathia. Nyamũ ĩyo nĩ yathanire na ũhoti wothe wa nyamũ ĩyo ĩngĩ ya mbere ĩrĩa yarĩ o hau. Ĩyo ya kerĩ ĩgĩgĩtũma thĩ yothe na andũ arĩa matũũraga kuo mathathaiye nyamũ ĩrĩa ya mbere, ĩrĩa kĩronda kĩayo kĩa ndĩra kĩahonete. Nyamũ ĩyo ya kerĩ nĩ yaringaga ciama nene mũno, ona ĩgatũma mwaki ũikũrũke kuma igũrũ andũ meroreire. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩrĩtio kũringaga nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho, nĩ yahenagĩrĩria andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Ningĩ nĩ yeraga andũ mathondeke mũhianano ũhana ta nyamũ ĩyo ĩngĩ yatihĩtio na rũhiũ na yarĩ o muoyo. Nayo nĩ yetĩkĩririo kũhe mũhianano wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩgetha mũhianano ũcio waragie na ũtũmage andũ othe arĩa matarĩ ũthathaiyagia moragwo. Ningĩ nĩ yatũmire andũ othe, anini na anene, itonga na athĩni, ngombo na andũ matarĩ ngombo, mekĩrwo rũũri guoko-inĩ kwa ũrĩo kana thithi-inĩ, nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũkũgũra kana ũkwendia, tiga no akorirwo ena rũũri rũu, ũguo nĩ kuuga ena rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba mũigana wa rĩtwa rĩayo. Haha nĩ habatarainie ũũgĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna ũmenyi no ahote gwĩciria ũrĩa namba ĩyo ĩrenda kuuga, tondũ namba ĩyo ĩrũgamĩte handũ ha rĩtwa rĩa mũndũ. Namba ĩyo nĩ 666 kana 666. Mũthikĩrĩria, nyamũ ĩyo ya kerĩ ĩkoragwo na ũtiganu ũrĩkũ na ĩrĩa ya mbere ya ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18? Nyamũ ya mbere yaumire iria-inĩ, ya kerĩ yumaga thĩ nyũmũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 11. Iria rĩrũgamagĩrĩra andũ, mũingĩ, mabũrũri na nĩmĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 17 mũhari wa 15. Kwoguo thĩ ĩrũgamagĩrĩra kũndũ gũtarĩ na aikari aingĩ thĩinĩ wa thĩ. Nyamũ ĩno ya kerĩ yũkaga ihinda-inĩ rĩa mũthia rĩa ũrathi rĩrĩa nyamũ ya mbere ĩkoragwo ĩgĩathana, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 5. Ũguo nĩ kuuga ĩingĩraga wathani-inĩ mwaka wa 1798. Bũrũri wa Amerika kana United States nĩ ũingĩranaga wega mũno na ũtarĩrio ũyũ. Nĩ wagĩire wĩyathi mwaka-inĩ wa 1776 thutha wa gũciarwo gwa Kristo, ũkĩiyũkia gatiba yaguo mwaka-inĩ wa 1789, na ũkĩgĩa ngumo ta bũrũri ũrĩa wĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ mũico-inĩ wa karine ya 19. Ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 11, Johana athiaga na mbere akauga atĩrĩrĩ: yarĩ na hĩa igĩrĩ ta ng'ondu na yaragia ta ndamathia. Hĩa ũrathi-inĩ wa Bibilia irũgamagĩrĩra hinya. Ngũrani yayo na nyamũ ya mbere, nyamũ ĩno ndĩrĩ na iraũni hĩa-inĩ ciayo, kuonania ti wathani wa thamaki. Hĩa ici igĩrĩ irũgamagĩrĩra maũndũ marĩa merĩ maathanaga na marĩa nĩmo kĩhumo kĩa hinya na umithio wa Amerika, na nĩmo wĩyathi wa ũteti na ndini. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa 11 nginya wa 12, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ ũrona nyamũ-inĩ ĩno na yaragia atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 11 na wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ.
Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa igĩrĩ ciahanaga ta cia ndũrũme na yaragia ta ndamathia. Nyamũ ĩyo nĩ yathanire na ũhoti wothe wa nyamũ ĩyo ĩngĩ ya mbere ĩrĩa yarĩ o hau. Ĩyo ya kerĩ ĩgĩgĩtũma thĩ yothe na andũ arĩa matũũraga kuo mathathaiye nyamũ ĩrĩa ya mbere ĩrĩa kĩronda kĩayo kĩa ndĩra kĩahonete. Mũthikĩrĩria, nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ ũrona nyamũ-inĩ ĩno na yaragia atĩa? Bũrũri ũyũ ũhana ng'ondu ũcokaga ũkaria ta ndamathia. Wathanaga na hinya wothe wa nyamũ ya mbere na ũgateanĩria mawatho maguo ma wĩyathi wa ndini, ũgatũma thĩ na arĩa othe maikaraga kuo mathathaiye nyamũ ĩrĩa ya mbere torĩa twathoma mũhari-inĩ wa 12. Bũrũri wa United States nĩ ũgatongoria na gwatha andũ othe methĩ mathathaiye nyamũ ya mbere na njĩra ya gũtĩĩa hinya wa popu wa kĩroho na wa gũkũ thĩ. Kũringana na ũrathi ũyũ, bũrũri wa United States ũthondekaga mbica ya nyamũ ya ngwatanĩro ya kanitha na bũrũri, na nĩ ũgathana mũndũ wothe athathaiye mbica ĩno. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ hĩndĩ ya mbere rĩrĩa wamenyekire nĩguo hinya wa nyamũ ĩno, bũrũri wa United States ona ndwarĩ hakuhĩ kũgĩa na mbũtũ cia thigari na ũtonga mũnene ta ũrĩa warĩ ũgĩe na ũrĩ onaguo nginyagia ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria, wĩcirie igũrũ rĩa wagagu wa kĩũteti ũrĩ Amerika ũmũthĩ. Mũthenya ũcio ũmwe ũngĩcũngĩrĩria kũhinga kwa ũrathi ũyũ atĩa? Ĩno nĩ lesoni ya 11 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 14, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Gũthathaiya ndamathia na mbica yayo kũhanaine na rũgano rwa Danieli 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 30, rũrĩa Shadiraki, Meshaki na Abedinego mathirwo nĩ mũthamaki wa Babilonia mainamĩrĩre mũhianano wa thahabu kana maikio mwaki-inĩ mũnene. Thĩinĩ wa Babilonia ĩyo ya tene na Babilonia ya rĩu, thĩna nĩ ũthathaiya. Ũthathaiya wa ma umaga meciria mathomithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, muoyo ũgarũrĩtwo nĩ wendo wake na ngoro ĩiyũirwo nĩ roho wake. Hĩndĩ ĩyo tũtirĩkoragwo tũrĩ a gũkũ thĩ, no tũrĩtũũraga kũringana na wendi wa Ngai ũrĩa ũkoragwo kiugo-inĩ gĩake. Hau noho ũgitĩri witũ ũrĩ. Ngai gũtirĩ hĩndĩ atindĩkagĩrĩria wendi kana thamiri gwĩka ũndũ, no ũrĩa Shaitani ekaga nĩguo ahote gwatha arĩa atangiuha nĩ kũmatindĩkĩrĩria meke maũndũ na kũmanyarira. Kũgerera guoya kana hinya nĩ atanyaga gwatha thamiri na kwĩgwatĩra gĩtĩo. Nĩguo ahingie ũndũ ũyũ, nĩ arutaga wĩra kũgerera monene ma ndini na marĩa matarĩ ma ndini, akamatwarĩrĩra kuona mawatho ma andũ nĩ marũmĩrĩrwo makĩrongoreria kũregana na watho wa Ngai. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 591 kana 591. Nĩguo andũ mahote gwĩtiria magerio marĩa me mbere yao, no nginya mataũkwo nĩ wendi wa Ngai ta ũrĩa ũguũranĩirio kiugo-inĩ gĩake. No mamũtĩĩire we, amu marĩ na muonere ũrĩa wagĩrĩire wa mũgĩĩre wake, thirikari na matanya make, na meke maũndũ kũringana na maya mothe. Gũtirĩ angĩ tiga arĩa maiyũrĩtie meciria mao na ũma wa Bibilia magetiria mbara nene ya mũico. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo o ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa The Great Controversy, peji 593 kana 593. No Ngai nĩ agakorwo na andũ gũkũ thĩ. No Ngai nĩ agakorwo na andũ gũkũ thĩ makarũmĩrĩra Bibilia, na Bibilia yo ika ĩrĩ ta gĩkĩro kĩa mathomo mothe ma ndini na mũthingi wa mogarũrũku mothe. Mawoni ma andũ arĩa athomu, ũthuthuria wa sayansi, mawĩtĩkio na matua ma ciama cia makanitha, ona irĩ nyingĩ o ta makanitha marĩa irũgamagĩrĩra mũgambo wa arĩa aingĩ,
Ũmwe wa maya kana maya mothe matiagĩrĩirwo nĩ kũiyũkio ta ũira wa kũrũgama kana kũrũa na wĩtĩkia o wothe wa ndini. Mbere ya gwĩtĩkĩra ithomo kana watho o wothe wa ndini, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga tuonio harĩa Ngai augĩte ũndũ ũyũ akĩũnyita mbaru. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 595 kana page 595. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Tũngĩtũũra atĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũcoka gwa Kristo na tũhunjie kĩĩrĩgĩrĩro kĩu tũtegũtuĩka andũ a kũrehe hahũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Rongoreria makĩria kĩũria-inĩ kĩa ũthathaiya. Ũtũũro witũ wa o mũthenya na ũrĩa twĩkaga o mũthenya rĩ, itwĩraga atĩa wĩgiĩ ũrĩa kana kĩrĩa tũthathaiyaga? Kĩũria gĩa gatatũ. Tũngĩteithia na tũteithia arĩa angĩ atĩa kũng'ethanĩra na rũciũ no camba no ti na guoya? Kĩũria gĩa kana na kĩa mũico. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ ũngĩonekana ũtaũku wa maũndũ ma matukũ ma mũthia ũrehaga mĩtũrĩre-inĩ itũ ũmũthĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩno ya 11. Gĩa na ihinda rĩega na Mwathani akũrathime. Tũcokie ngatho. Ithe witũ, thengiũ nĩ gũtũkinyĩria gũkinyia ũmũthĩ na kũigua ũguo twaigua. Gũtaũkĩrwo twĩ Roho waku mũtheru ũrĩa tũtongoria thiĩ na mbere gũtũtaũrĩra marĩa mothe tũraigua, na o mũndũ harĩa arĩ mũrathime na ũigue mahoya make o mũndũ. No tũhotithie gũcemania rĩngĩ kiumia gĩũkĩte tũthome lesson ya 12. Tũhoya maya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.